Thengi muno mundu gwitwo wa Mbui wa Macharia na Mũriki wa Mũchoki ndi guku tauni ya Nyehu na guku ni thini wa kaunti ya Laikipia tukirunga ciegi riera ria biacara ni uyu kihungura matura-ini kaingi ni igwa andu makiuga biacara itirakora gutiri nawe mawira andu ingi gakora na ni mahingire mabiacara mao no mwena uri ungi naguo gakora thirikari na ikauga economy ya bururi ni irakora na ndenda tukinyitana na mundu na mugeni witu haha ugwitwo Muraya utarire to ni mutaramu wa mathabu ri hihi ni maraigwa uchumi ugikura hihi ngunyite ugeni guku ni kwa Inooro TV tafariri ni uge waku na wabina marito thengi njitagwo Kahura wa Murande gukura Laikipia ni ngwenda kugeithia muthikiriria rucine ruo muthi na ni wega ni tondu wa kwaria ndeto ino inyitite thinga kahinda gaka egie uchumi wa bururi. Report ironania mwaka wa 2023 bururi wa kuria na 5.0% na 5.3 na mwaka wa 2024 ugikura na 5.0%. Ni wega kuona bururi ni urakura no ndi guku grassroots ni ngwenda kuga maundu maria marero ni makurite ni maria me mathirikari kana maria me andu aria me thini wa corporate world no mundu wa kawaida ndari arakinyirwo ni gukura kuu tondu ngicemania na andu aingi marathi na mbere na kuga uhoro wa uria mbeca ciagite ona makaria uhoro wigie nafasi cia mawira uria ikunderekete ona ingi makaga kirigiriro na he maundu meri ni hakwa ingiona makuritie uchumi uyu undu mwe ni ngirigaca no ngirigaca no nditeithĩtie muno mũrĩmi wa kawaida ikurite kuri andu aria makoragwo na migunda minene na aria marutaga maundu maria me ma ngirigaca manene na undu uria ungi ni services na services ici tihutĩtie mundu wa kawaida ihutĩtie mundu uria wi kana gukura guku kukoretwo gwi kwa andu aria mena mabiacara manene ni challenge ikoretwo ho na ni guthie na mbere o nginya thirikari ege na mikakati ya guikurukagia kana gutiko down benefits cia economic growth kuri mundu wa kawaida. Na hihi ndi maundu mariku maroragwo nigetha gutike economy ni irakura kana ndirakura? Maundu maria maroragwo ni mometagwo macontributagwo hamwe makarehe kindu gitagwo gross domestic product na mahutagia indo igiri cia jaramu kindu gitagwo products na kindu gitagwo services. Agikorwo ni kuri kindu gikurite ni products iria bururi ura produce na services iria bururi uraheana na niho ngwenda kuga ati products icio irathi kuri aria ma producer products icio na uguni ucio ukamaguna na kindu kingi gitagwo services ni kuria maheana services tandu ta kambuni big corporate bodies icio nicio iraguneka twiga ati uchumi ni urakura. Na hihi ni maundu mariku maratuma gukorwo gutari na circulation ya mbeca na guku matura-ini no kuigwa na kuria nja maundu no marathi na mbere wega? Ni wega Mr. Mwangi kiria nguona kiragiria circulation ya mbeca ikorwo ikuo ni opportunities iria ciiko guku on the ground ni nini na ni iragiria andu magie na kindu kira empowerment is still low na undu ungi uria wiku uramagiria mone mbeca ni kindu gitagwo job opportunities. The system ya gu support mawira ni weak especially maundu maria mangi mandikithia mawira ma kuonaga income every month. Undu wa gatatu uria uragiria maundu magune raia murai wa kawaida ni cukuru tondu turamenya ta mwaka uyu githomo ni gikoretwo gikirito ni tondu wa guciarithirio capitation mbeca iria ikoragwo cie moko-ini ma muciari cioneka handu ha maguna igakorwo irathie kuriha school fees. Undu ucio ungi ni kindu gitagwo health na health ni ikoretwo murigo munene muno he mundu wa kawaida Kenya. Thengio nguhatukinya hau ni undu wa mahinda togo akigwa ni ati ona gutuika thirikari ni roga economy ya bururi ni irakura guku mashinani mundu wa kawaida ndari araigwa kundu tocio tondu muhuko nduri na kanyamu na handu ina Inooro TV kuma guku tauni ya Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.